Gikuo kia Raila Odinga kionekanire tari undu guthingithia uteti wa 2027 na makiria kuri President William Ruto thutha wa gukorwo maiguithanirie kurutithania wira kwitukira thirikari njarie. Kuringana na riboti ya Tifa igi mawoni ma Akenya, gicunje kia 41 harĩ igana kia Akenya marona ta gikuo giki gikarituhia thabari ya Ruto gucagurwo ringi, gicunje gia 18 harĩ igana makiuga hatigakorwo na ngurani. Riboti nino kiama kia ODM gitongoretie na gicunje kia 20 harĩ igana, gigicokwo ni UDA na gicunje gia 16 harĩ igana, Jubilee na gicunje gia 11 harĩ igana, na kio kiama kia DCP gikirugamira namba 5 na gicunje gia 6 harĩ igana. Gicunje kia 50 harĩ igana kia Akenya marenda kiama kia ODM gicoke mung'ethaniro na kunina ngwataniro iria iriho na thirikari, undu uria marauga ni uguteithiriria gukorwo na waragania thirikari-ini. No gicunje kia 30 harĩ igana marenda ODM ithie na mbere na gukorwo thirikari-ini amu ni undu urarehe urumwe wa bururi, undu uria uhimbiirio na gicunje kia 61 harĩ igana rugongo rwa bururi magicokwo ni ruguru rwa bururi na gicunje kia 62 harĩ igana. No mwena wa gicua-ini na Mount Kenya nicio icigo iria itari ciraiyukia ngwataniro eno na njira nene. No na kuri uguo aria marenda ODM icoke mung'ethaniro matire na uma wa no batie kuheo kibara gutongoria kiama kiu, na makiria hoka ni ithurano twerekeire cia mwaka wa 2027. Na riri kambeini ciambiriirie bururi-ini, aria manathie micemanio ya ateti marauga ni maikagio kanyamu. Gicunje kia 67 makiamukira mbeca tu, na iria ni gatagati wa ciringi 1,500 na kio gicunje gia 18 harĩ igana makiamukira mbeca na irio. Girifo tera Inoro TV retwa rekwa ni Wambui wa Macharia.